Mbere yaku nĩtũigue na tũnyite ndeto ciaku njega nĩkĩo tũronyete atĩ tũmũthaithe atũkũre wĩhia witũ we Ngai ũtuohere tũtiagĩrĩirwo nĩkũinamĩrĩre nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai mũnene. Witũ mwega ũtũiguĩre tha tũrathime ithuothe nĩtwagũthaitha. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Wĩigue harĩa hagĩrĩire, ithuĩ twĩ gũkũ na arĩa maratũrũmĩrĩra kũgera mĩtandao-inĩ. Tũgĩthiĩ mbere ya Jehova, wĩigue harĩa hagĩrĩire. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie. Mũrungu mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, twanyihia mbere yaku mathaa maya Mwathani, twĩgũtĩĩa na twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe rũtha na kanya ga gũka nyũmba-inĩ yaku. Mwathani, tweneana na kũrĩ we nĩgetha ũtũtongorie, ũtũnyitĩrĩre, aria na ithuĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai mwega ũtũtungatĩre o mũndũ ngoro, o mũndũ ngoro yake kũringana na mabataro maitũ, na wĩgocithie thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Karatathi ka mbere, Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ, ona mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke, tũiyũrwo nĩ wendo wake, na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. No ũgĩte nake kũu igũrũ, tũrĩ nawe rĩ, gũkũ thĩ onakuo gũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria. Ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ, twĩnyihĩtie, tũikare thĩ kana tũturie maru. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ ũinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ ritũhĩirwo mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte, ningĩ akamũrekera, na ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na wa Ngai wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu. Na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Goocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuge kũgocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekanĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci. Ngiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya, nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tuge tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Ngai nĩ mwega. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 29 kwambĩrĩria 1 nginya 20. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma maũndũ ma matukũ ma tene 29 nginya 20. Ningĩ Daudi ũcio mũthamaki agĩkĩra kĩrĩndĩ gĩothe kĩũnganĩte atĩrĩ, Suleimani mũrũ wakwa ũyũ ũthuurĩtwo nĩ Ngai akĩrĩ o mũnyinyi, na niĩ mwĩthĩ, naguo wĩra ũrĩa ũkũrutwo nĩ mũnene. Nĩgũkorwo nyũmba ĩyo ya ũnene ti mũndũ wa gũkũ thĩ ũgwakĩrwo, tiga o Jehova Ngai. Na rĩu niĩ na niĩ nĩnjigithĩtie indo na hinya wakwa wothe na ũndũ wa nyũmba ĩyo ya Ngai wakwa, ngagithia thahabu ya gũthondekwo indo cia betha, o na betha ya gũthondekwo indo cia betha, o na gĩcango gĩa gũthondekwo indo cia gĩcango, o na kĩgera gĩa gũthondekwo indo cia igera, o na mĩtĩ ya gũthondekwo indo cia mĩtĩ, o na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, na tũhiga tũrĩa tũthecagĩrĩrio indo-inĩ, na tũhiga twa kũgemia nyũmba ĩyo natuo, o na twa rangi wa mĩthemba mĩingĩ, na mĩthemba mĩingĩ ya tũhiga tũngĩ twa goro, o na tũhiga o na mahiga maingĩ mũno ma nyaigĩ ya mĩthemba mwega. O na ningĩ makĩria, tondũ wa ũrĩa ngoro yakwa ĩkenagĩra mũno nyũmba ya Ngai wakwa-rĩ, kuona atĩ ndĩ o mũthithũ wakwa kĩũmbe wa thahabu na betha, nĩngũheana nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai wakwa, nyongerere indo ciothe iria njigithĩtie nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo theru. Naguo mũthithũ ũcio nĩ wa taranda 2,300 cia betha, o thahabu ĩrĩa ya Ofiru, o na taranda 7,000 cia betha iria ithondeketwo igatherio wega mũno. Icio-rĩ, nĩngũciheana cia kũhumba thingo cia nyũmba icio. Ningĩ thahabu ĩyo ĩthondeke indo cia thahabu, o na betha ĩthondeke indo cia betha, nĩ ũndũ wa wĩra wa mĩthemba yothe ũrĩa ũkũrutwo na moko ma abundi. Rĩu-rĩ, nũũ ũgũkĩamũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ harĩ Jehova arute na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro yake? Hĩndĩ ĩyo anene a nyũmba cia maithe, o na anene a mĩhĩrĩga ya Isiraeli, o na anene arĩa maathaga andũ ngiri o ngiri, o na igana o igana ita-inĩ, hamwe na aathani arĩa maroraga wĩra ũrĩa warutagĩrwo mũthamaki, makĩruta indo na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao. Nao makĩruta thahabu ya taranda 5,000 na mbaũni 10,000 nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai, o na taranda 10,000 cia betha, na taranda 18,000 cia gĩcango, na taranda cia kĩgera 100,000. Nao andũ arĩa maakorirwo marĩ na tũhiga twa goro magĩtũiga moko-inĩ ma Jehieli Mũgerishoni, nĩguo tũigwo kũndũ kũrĩa kũigagwo mũthithũ wa indo cia bata cia nyũmba ya Jehova. Hĩndĩ ĩyo andũ acio magĩkena nĩ ũndũ nĩmarutĩte indo ciao na kwĩyendera, nĩgũkorwo nĩmarutire Jehova indo icio marutĩire Jehova indo icio ciao na ngoro yao yothe nĩ ũndũ wa kwĩyendera gwĩka ũguo. O nake Daudi ũcio mũthamaki agĩkena gĩkeno kĩnene mũno. Tondũ ũcio Daudi agĩkĩgooca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe. Nake Daudi akiuga atĩrĩ, "Ũrogoocwo we Jehova wa ithe witũ Isiraeli tene na tene. Atĩrĩrĩ, we Jehova, ũnene nĩ waku, o na hinya, o naguo riri, o na ũhootani, o na gwĩkĩrĩrwo, nĩgũkorwo indo ciothe iria igũrũ o na thĩ nĩ ciaku, o naguo ũthamaki nĩ waku, we Jehova, na ningĩ we nĩwe ũnenehetio ũgakĩra indo ciothe. Ũtonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we, na nĩwe wathaga maũndũ mothe. O naguo hinya na ũhoti i moko-inĩ maku, o nakuo kũnenehania kũrĩ o guoko-inĩ gwaku, o na kũhe andũ othe hinya. Na rĩu tondũ wa maũndũ macio, we Ngai witũ, nĩtũgũgũcokeria ngatho, o na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩagĩrĩire kũgoocwo mũno. Na rĩrĩ, nĩ ũndũ o na ũndũ akwa nĩ a atĩ nĩkĩo tũkũhota kũruta indo o na kwĩyendera na ngoro o ta ũguo twĩkĩte. Nĩ ũndũ-rĩ, indo ciothe ciumaga harĩ we, nacio indo tũkũhete-rĩ, ciumaga o ciaku we mwene. Nĩgũkorwo ithuĩ tũhaana ta andũ a kũngĩ, o na tũrĩ ageni tũkĩonwo nĩwe, o ta ũrĩa maithe maitũ mothe maatariĩ. Matukũ maitũ kũrĩ gũkũ thĩ matariĩ o ta kĩĩruru, na gũtirĩ mwĩhoko wa gũtũũra. Atĩrĩrĩ we Jehova Ngai witũ, indo ici ciothe tũhaĩte tũgacihaarĩria nĩ gwakĩra nyũmba ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku rĩtheru, ciumĩte o guoko-inĩ gwaku, na ciothe no ciaku we mwene. O na ningĩ Ngai wakwa-rĩ, nĩnjũĩ atĩ nĩũitũragia maũndũ ma ngoro cia andũ, na ũgakenagĩra ũthingu. Naho ha ũhoro wakwa-rĩ, ndutĩte indo ici ciothe na kwĩyendera nĩ ũndũ wa wĩrekereru wa ngoro yakwa. Ningĩ rĩu ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kwĩonera ũhoro ũyũ wa atĩ andũ aya aku me haha makũrutĩre indo ciao na kwĩyendera. Atĩrĩrĩ, we Jehova, Ngai wa maithe maitũ, Iburahĩmu na Isaaka na Isiraeli, tũma atĩ ũndũ ũyũ tũreke ũtũũre ũririkanagwo nĩ ũndũ waku metaranĩrie na meciria ma ngoro ciao tene na tene. O na ũtũme atĩ ngoro ciao itũũre irũmĩte irorete harĩ we. O nake Suleimani mũrũ wakwa ũmũhe ngoro nginyanĩru, nĩgeetha amenyagĩrĩre maathani maku, o na matuĩro maku ma ciira, o na irĩra cia watho waku wa kũrũmĩrĩrwo. Amarũmagĩrĩre mothe, ningĩ ake nyũmba ĩyo nene ya ĩyo njigithĩtie indo. Nake Daudi akĩĩra andũ othe arĩa monganĩte atĩrĩ, "Rĩu kĩgoocei Jehova Ngai wanyu." Nao andũ acio othe magĩkĩgooca Jehova Ngai wa maithe mao, makĩinamĩrĩra mĩtwe yao thĩ, magĩkumia Jehova o na mũthamaki wao. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Metagĩrĩra Mwathani, nĩmahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩhe Iburahĩmu mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra, na ti mũndũ wethe kana gĩa andũ agekũhingia. Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra, na ti mũndũ wethe kana gĩa andũ agekũhingia. Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya ona kũnoga nĩ makanoga ĩ, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩmokagĩrĩra Ngai wakwa. Ĩni na ti mũndũ wothe ahenanie kana gĩa andũ gĩkũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ithomo ritũ nĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 9 kuma 6 nginya 15. Akorinitho wa kerĩ 9 kuma 6 nginya 15. Na nĩ tũgũthoma twĩ ngwatanĩro. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha o tũnini, nake ũrĩa ũkahanda nyingĩ nĩwe ũkagetha nyingĩ. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana tarĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nake Ngai ahota gũtũma mũtũũre mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake, nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria imũbataire cia kwĩrutĩra mabata manyu mothe-rĩ, mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega, o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, atũire aitangaga akaheaga arĩa agi, ũthingu wake ũtũũraga ũmũrũmĩte o kinya tene. Nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa, nĩarĩmũheaga mbeũ cia kũhanda na acingĩhie, na ongagĩrĩre maciaro ma ũthingu wanyu, na mũgagĩtongagio na njĩra ciothe, mũhotage kũheana mũno na ũtana, naguo ũtana ũcio tondũ wa wĩra witũ ũtũme Ngai acokerio ngatho. Amu-rĩ, ũruti wa wĩra ũyũ wa gũteithia andũ to wa gũtũma andũ arĩa aamũre maiganwo nĩ kĩrĩa magĩte, no ningĩ ũthothoraga mũno ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho nyingĩ. Wĩra ũcio wa gũtungatanĩra nĩ wa kuonania na kĩhooto ũrĩa ũtariĩ, andũ magakĩgooca Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwathĩkĩire ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, ũrĩa mumbũraga atĩ nĩmũwĩtĩkĩtie-rĩ, na nĩ ũndũ wa ũtana ũrĩa mũmahotheire naguo o ene ona andũ arĩa angĩ othe. Magakĩrirĩria kuonana na inyuĩ, o makĩmũhoyagĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoragwo mũrĩ na wega wa Ngai ũkĩrĩrĩirie mũno thĩinĩ wanyu. Nake Ngai arocokerio ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake gĩtangiugĩka na ciugo ũrĩa gĩtariĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Okay, tũrũgame. Tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ, acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, nĩguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge, Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete wee nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo twĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, Tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ. na ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũhoe ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩ kiumia gĩa kana hĩndĩ ya kũriũka. Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe Jesũ mũgate wa muoyo. Tũtũmĩre hinya wa Roho Mũtheru nĩguo tũheanage ũhoro ũrĩa mwega tũmĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, na tũtuĩke andũ a gũtuĩka kĩonereria kĩega nĩguo tũtũme andũ aingĩ mamenye ũhoro wa kũhonokania kwa mũhonokia na Mwathani witũ Jesũ Kristo. Amen. Okay, tũnyitanĩre ihoya rĩa Mũtheru Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru, tũhoe twĩ hamwe. Ngai Ithe mwene hinya wothe, ũrĩa ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno. Na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na tũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, tũkorwo na muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Macio mothe twakũhoya, ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha, nĩwe. Tũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Nĩ twarĩkia sehemu ya gũcũkũra, rĩu tũnyite ũgeni andũ a kũinithia arĩa matongoragia na kũgoca Mwathani moke matũinithie, na thutha ũcio nĩ tũkũheo kiugo nĩ mũtungatĩri Alice. Ngai agũteithie na akũhũthĩre kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, ũtũkinyĩrie ndũmĩrĩri yake. Rekei tũrũgame na igũrũ tũgĩe na hĩndĩ ya kũgatha Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mam, nĩ njũĩ tũtirĩ haraihu nĩ tũikarĩte ũguo no no ũgeithie maitũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Happy Mother's Day. Kengeithia cũcũ igana ũna gũkũ a mam, tondũ tũrĩ arathime. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day, tondũ nĩ arathime. Hallelujah. Ndiũĩ kana ma nĩ wageithia mũndũ kana waikara o ũguo ma. Tũrenda kwĩririkania ndĩ na gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩ kũgĩa arata na mũthamaki. Nĩ atũmenyereire, agatũgitĩra na agatwĩka wega. Hallelujah. So tũkwanjia na nyita na guoko. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Kana guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Ona aciari aitũ baba manyite, ona marekia baba nĩ mekũgwa. Ona aciari aitũ manyite, ona wamarekia baba nĩ mekũgwa. Nyita, nyita na guoko gwaku Mwathani, ona wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, ona wandekia baba nĩ ngũgwa. Ona arata akwa baba manyite, ona wamarekia baba nĩ mekũgwa. Ona arata akwa baba manyite, ona wamarekia baba nĩ mekũgwa. Nyita, nyita na guoko gwaku Mwathani, tondũ wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Ona endo aitũ baba manyite, wona wamarekia baba nĩ mekũgwa. Ona endo aitũ baba manyite, wona wamarekia baba nĩ mekũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Na ciana citũ baba cinyite, wona wacirekia baba nĩ ikũgwa. Ona ciana citũ baba cinyite, wona cirekia baba nĩ ikũgwa. Nyita, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Mawĩra maitũ baba manyite, wona wamarekia baba nĩ tũkũgwa. Mawĩra maitũ baba manyite, wona wamarekia baba nĩ mekũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Ũtungata witũ baba ũnyite, wona watũrekia baba nĩ tũkũgwa. Ũtungata witũ baba tũnyite, wona warekia baba nĩ tũkũgwa. Nyita, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Nyita na guoko, nyita na guoko gwaku Mwathani, wona wandekia baba nĩ ngũgwa. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Mũthamaki na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũhikithanio ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũgĩa ũrata na Mũthamaki na nĩaranjĩrire ndĩharĩrie tondũ nĩaroka tũhikithanio ũgakĩhana atĩa kũu igũrũ gĩikithanio na Mũthamaki ndageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira ta mbura mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ nĩkĩo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ ndarĩ aragarũrũka na nĩaranjĩra ndĩmenyere ũgakĩhana atĩa kũu igũrũ tũhikithanio na Mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira ta mbura na rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya nĩndamĩona ngemi nyingĩ na kerubi na serafi nĩguo niĩ ngegerera nacio gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩhikithanio na Mũthamaki ndageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira ta mbura rĩrĩa gũkorio nũraneana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania Roho Mũtheru akaiga ndĩ haha na nĩ niĩ hĩndĩ ndamũneana gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩhikithanio na Mũthamaki ndageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira ta mbura ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũgegania nĩ atĩ gũtigakorwo na gĩkuũ koguo gũtirĩ kĩndũ onake gĩgatũtigithũkania nake gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩhikithanio na Mũthamaki ndageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira ta mbura tene wakwa niĩ ndĩ ndikononge mũiyũkĩrĩte ũcio nĩanyonetie wendo mũnene ma agĩkua kũndĩnia harĩ we gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩhikithanio na Mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira ta mbura gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ngĩhikithanio na Mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaira ta mbura ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũkĩrĩrie kuona rĩ Mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga ngũheana ndeto ciake Ngai wakwa ndĩmũgathĩrĩrie kuona rĩ Mũthamaki mũnene na ndamwĩta nĩanjiguaga Baba Abba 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 Baba Abba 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 Baba Abba Baba ndamũthaitha nĩanjiguaga anjĩrĩte ndĩmũkaĩre nĩekũnyonia maũndũ manene na me hinya marĩa itoĩ na ndamwĩta nĩanjiguaga Abba Baba Abba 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 Baba Abba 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 Baba Abba Baba ndamũthaitha nĩanjiguaga mũtumia ndwariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa eciarĩire no ekuga ndangĩndigana. Kũgoca Ngai ngũrekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe na niĩ. Kũgoca Ngai ngũrekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Niwe nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Niwe nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Nawe wombire thĩ ĩno na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba naruo. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Tondũ we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Niwe wiki wagĩrĩire, we nĩwe wiki wagĩrĩire kwambarario, we nĩwe wagĩrĩire kũgocwo mũthingu. Mĩaraho ya ũmũthĩ tũikarĩte haha tũgĩgũcokeria ngatho na tũkauga wĩ Ngai mũnene. Ũtwĩrĩte tũgwĩte Aba na nĩ ũrĩtũiguaga. Wĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno ta baba witũ, ta ithe witũ. Nĩ ũtũroraga ta ciana ciaku. Na nĩkĩo Jehova mĩaraho ya ũmũthĩ tũrenda gũgũcokeria ngatho na tũkwambararia. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtũrathimĩte. Nĩ thengio tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ manene. Ndũcenjagia, ndũgarũrũkaga. Na ũmũthĩ nĩ ũratũririkania Ngai atĩ ndũrĩ ũrariganĩrwo nĩ ithuĩ. Tũkũrũgama ihiga-inĩ rĩaku, tũkũrũgama ihiga-inĩ rĩu rĩa koine. Jehova nĩ ũtwĩrĩte tũke twaranĩrie nawe na nĩ ũgũtũthikĩrĩria, nĩ ũgũtũigua. Na nĩkĩo tũrauga we Ngai ũrĩa wombire riũa ũgĩtũma kũgĩe mbura, we ũtũmaga riũa rĩare, nĩwe tũkwambararia. You are the uncreated God and we worship you. Thank you, God. Jehova Ngai mũnene wa ita, we nĩwe mũmbi wa indo ciothe, gũtirĩ wa kũhananio nawe. Tene na tene gũtikagĩa Jehova Ngai mũnene wĩta we nĩwe mũmbi wa indo ciothe gũtirĩ wa kũhananio nawe tene na tene gũti Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai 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 ũrĩa ũtũmaga mbura Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Komaga kana acunga ona kana korwo nĩ hinya ũcio mũrori wa Isiraeli akoragwo arĩ hamwe na niĩ we ndakomaga kana gacunga ona kana korwo nĩ hinya ũcio mũrori wa Isiraeli akoragwo arĩ hamwe Ngai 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 ũrĩa ũtũmaga mbura Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai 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 ũrĩa ũtũmaga mbura Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare kũgĩe nduma Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete. Ngai ũcio kũhĩtũkĩra hinya wake ũtũmaga maũndũ mothe mekĩke. We Ngai we nĩwe twĩhokete nĩ tondũ Mwathani rĩrĩa rĩothe twanakwĩhoka nĩ twanakuona Mwathani rĩrĩa twanagweterera Ngai witũ ndũrĩ watĩra gũka nĩkĩo mĩaraho ya ũmũthĩ tũraumbũra na tũkanĩrĩra atĩ we mwene indo ciothe we nĩwe twĩhokete. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyithĩria kanya gaka Mwathani nĩgetha tũikare magũrũ-inĩ maku nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa gũtũrĩithia. Nĩ wega nĩ tondũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Ngai witũ nĩ tũkũiguĩte na rĩu Mwathani thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ nĩ tũbatairio nĩwe Mwathani makĩria ma mathaa macio mangĩ nĩ tũbatarĩtio nĩ hinya waku na Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩrĩa ũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa ngoro citũ. Ĩtĩkĩra rĩu Mwathani gũkĩarĩria oro ũmwe witũ na mũgambo o ũrĩa ithuothe tũkũigua. Nĩ wega Roho Mũtheru wa Ngai oya ithenya rĩaku rĩu ũthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũikare thĩ tũkĩhũrĩra Mwathani rũhĩ nĩ tondũ Ngai ũcio twĩhokete nĩ Ngai mwega mahinda makĩrĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Happy Mother's Day. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ tũrĩ ta manyina tũtikwenda kwa ũndũ ũcio arĩ mũtugo no nĩ tũranyiha na tũkauga nĩ wega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngatĩĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo e mwega na mwĩhokeku thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa gũkorwo atĩ nĩ ahonoketie na agatũria ngoro yakwa ĩna kĩrĩgĩrĩro. Ũndũ ũcio ndiwoete o ũguo no nĩ ndĩrakĩigua gũkĩmwĩra nĩ wega. Ngacokeria mũtungatĩri witũ ngatho na kũhe kanya gaka ũhoro wa kũheo pulpit ndiwoyaga o ũguo na kwoguo rĩrĩa ndakĩheo kanya ngakĩigua tu ngĩnyiha na ngakĩra Mwathani wendi wake wa mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kũhinga. Na inyuĩ inyuothe nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũkire na nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩrauga. Tũrĩ mweri-inĩ wa gatano na mweri ũyũ nĩ twawambĩrĩirie kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri atwaragĩria kana atũririkanagia ũhoro wa iheo na taranda iria Mwathani atũhete Na nĩ atwarĩirie agĩtwĩra iheo nĩkĩ na taranda nĩkĩ, na agĩtũririkania atĩ iheo iria tũhetwo tũhetwo nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo kana nĩgetha Ngai agocerwo maũndũ-inĩ macio mothe. Na koguo rĩu ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũtana na wĩheani kũgerera iheo na taranda citũ. Ũhoro wa ũtana na wĩheani kũgerera iheo na taranda citũ. Nĩ twathomerwo wega kuma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere mũrango wa 29 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya mũhari wa 20. Hĩndĩ ĩmwe Daudi agĩkorwo ethagathagĩte mũno, hĩndĩ ĩyo akĩrĩ mũthamaki, akĩharĩrĩria mũno ũrĩa egwakĩra Ngai nyũmba. Na gatagatĩ ka maũndũ marĩa ekaga maingĩ nĩ gwetha indo iria ekũhũthĩra, nĩ tondũ nĩ abangĩte atĩ mwako ũrĩa egwakĩra Mwathani ekũmwakĩra mwako wa goro mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gatagatĩ-inĩ ga kwĩbanga kwa Daudi, gatagatĩ-inĩ ga kwĩharĩria kwa Daudi, Mwathani Ngai akĩmumĩrĩra agĩkĩmwĩra nĩ nyonete wendo ũrĩa wĩnaguo, nĩ nyonete mũbango mũthaka ũrĩa wĩnaguo, no nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki Daudi, we tiwe ũkũnjakĩra nyũmba, ĩndĩ nyũmba ĩrĩa ndĩrabatara ĩgakwo nĩ mũrũguo Suleimani. Nĩ ngwĩraga andũ arĩa tuma nao gĩthomo-inĩ kĩu kĩngĩ, nĩ ngĩire na ihinda rĩa gwĩciria ũrĩa Daudi aiguire, ũrĩa ebangĩte, ũrĩa amenyete. Nĩ ũĩ mũcori wa nyũmba nĩ amenyaga wega ũrĩa egwĩka, na koguo kĩoneki gĩkĩ gĩa gwaka nyũmba kĩarĩ na Daudi. Koguo nĩ amenyaga nĩ hangwĩkĩra thahabu, nĩ hangwĩkĩra betha, nĩ hangwĩkĩra shamba, nĩ arĩ na mũbango mũkinyanĩru. No nake Ngai no Ngai etagwo Ngai, na tũinaga tũkauga na tũkauga Ngai ndahana mũndũ. Agĩkora Daudi akĩmwĩra thengia ya mĩbango ĩyo yothe tiwe ũkũnjakĩra nyũmba. Daudi nĩ agĩtĩkĩririe ũhoro ũcio, na nĩ ngũũroraga na njĩra itiganĩte na njĩra nyingĩ. Nĩ ngwĩyũragia korwo nĩ niĩ ndarĩ Daudi rĩ, ũhoro ũcio ingĩaũiyũkirie atĩa? Nĩ ndĩharĩirie, nĩ harĩrĩirie indo cia waki, Mwathani acoke anyumĩrĩre anjĩre tiwe ũgwaka. Na nĩ ũkwenda kũmenya hekarũ ĩyo hihi nĩa mangĩamĩhingũrire, nĩ gũkorwo yakĩtwo nĩ mũthamaki. Hihi nĩ ingĩakuire ngoro, hihi nĩ ingĩaiguire ta Ngai anyima kanya ga kũmwĩkĩra ũndũ ũrĩa ingĩenda mũno. No Daudi ũguo tiguo ekire. Na koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tũkwenda kwĩbundithia maũndũ maigana ũna kumana na mũthuri ũyũ mũthamaki wetagwo Daudi. Nĩ tondũ hihi nĩ angĩakuire ngoro ateanĩrie na igue ndarĩ ũndũ ũngĩ ekwenda. Angĩgĩkorwo Ngai aramũtarĩra ũitangi wa thakame rĩ, angĩgĩkorwo Ngai aratara atĩ arĩ njamba nĩ arũĩte, moko make nĩ maitĩte thakame mũno rĩ, arĩ na itũmi ciothe cia gũteanĩria. No ũndũ ũmwe Daudi ekire nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩrire kũhingũra maitho make, akĩambia kuona nĩ kũrĩ na mũgũnda mũnoru handũ ingĩka ũndũ ũngĩ tiga gwakĩra Mwathani rĩ, ndĩna kaũndũ ingĩka. Nĩ ngũkĩraga andũ atĩ rĩmwe nĩ twanekora tũhoete kanya ga kũina, werwo mũthenya ũcio ndũkũina, ndũkaina mwaka ũcio wothe nginya ũgathira. Ĩ maũndũ marĩa maratũthiũrũrũkĩria rĩngĩ magatũma twage kũhingia ũtana na wĩheani kũgerera iheo na taranda citũ. Rĩngĩ ũkaigua nĩ ũrĩ na kaũndũ ũkwendaga kuga, no tondũ hihi Mwathani auga hau tiho na ihinda ti rĩu, ũkaigua ta ũtekwenda gũtungata rĩngĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, Mwathani atũhingũre maitho maitũ ma na thĩinĩ, nĩgetha tuonage mĩgũnda, tuonage ũnoru wa kũrĩa tũngĩigithia kana kũrĩa tũngĩtuĩka atana, na mbegũ iria tũngĩhanda ituĩke cia kũrehe maciaro. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũrango wa 29, Daudi agĩgĩta kĩgongona gĩothe akĩmera ũkai, nĩ kũrĩ na ũndũ ngwenda twarĩrĩrie. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa maragĩrĩria, athiaga kũmaonia ũrĩa ũgũtuĩka mũthamaki arĩ we Suleimani. Maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa macemanirie akĩarĩria kĩrĩndĩ kĩu, agĩkĩra Mwathani nĩ augĩte na nĩ arĩtie atĩ Suleimani mũrũ wakwa ũcio nĩwe ũkũnjakĩra nyũmba. No nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wakwa nĩ mũnini mũno na wĩra ũrĩa wĩ mbere yake nĩ mũnene. Nĩ tondũ ona nyũmba ĩrĩa araka ti atĩ nĩ nyũmba o ũguo. Daudi ngagoca Ngai nĩ tondũ wake, nĩ tondũ nĩ akũranire mwako ũrĩa warĩ wakwo ndwarĩ mwako mũhũthũ. Akiuga atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa wĩ mbere yake nĩ mũritũ mũno, tondũ nyũmba ĩno ti mũndũ ũrakĩrwo, nĩ Ngai ũrakĩrwo. Na nĩ tondũ wa Daudi gũtaũkwo nyũmba ĩno ti ya mũndũ, nĩ tondũ wa Daudi gũtaũkwo nyũmba ĩno nĩ ya Ngai, akĩgĩa na ũhoro wa gwĩtĩkĩra, akĩmĩ own, agĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngũtuĩka mũtana kũhĩtũkĩra kĩrĩa Ngai ahete, nĩgetha nyone nyũmba ya Ngai nĩ yarũgama. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na kwoguo Daudi akĩambĩrĩria akĩra kĩrĩndĩ kĩrĩa atĩrĩrĩ, niĩ hakwa-rĩ nĩ njigithĩtie na kĩo indo ciothe cia mwako wa hekarũ, nacio nĩ thahabu, ngaigithia betha, ngaigithia gĩcango, ngaigithia cuma, ngaigithia mahiga ma goro. Na kwoguo nĩ tũrona ũhoro wa ũtana ũrĩa warĩ na Daudi. Arauga niĩ ti ithuĩ, nĩ niĩ ndĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ njigithĩtie mahiga ma goro, nĩ njigithĩtie thahabu, harĩa harabatara thahabu ndĩ nayo, harĩa harabatara gĩcango ndĩ nakĩo, kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩ njigithĩtie. Agagĩthiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ, mũhari wa kerĩ akiuga nĩ njigithĩtie. Mũhari wa gatatũ arauga atĩrĩrĩ, hamwe na indo icio, tondũ wa ũrĩa ngoro yakwa ĩkenagĩra hekarũ ya Ngai, nĩ heanĩte thahabu na betha kuma mũthithũ-inĩ wa indo ciakwa. Nĩ amba aheana mũhari wa kerĩ, acoka ikũrũka mũhari wa gatatũ, akauga nĩ tondũ wa ũrĩa ngenagĩra hekarũ ya Ngai, nĩ ndongerera igũrũ rĩa icio heanĩte, nĩ ndongerera mũthithũ wakwa, kanyamũ gakwa karĩa ndĩreigĩire nĩ ũndũ wa ritaya, kanyamũ gakwa karĩa ndĩreigĩte nĩ ũndũ wa rĩrĩa ngakorwo itarĩ mũthamaki, nĩ ndongerera thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Kanitha, Mwathani arotũteithia atĩ nĩ tũkũgĩa na na woni ta ũyũ warĩ na Daudi. Nĩ tũgũkinya hĩndĩ tũgarũrwo meciria maitũ, twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũraruta kũhĩtũkĩra iheo iria twĩ nacio ti wĩra wa mũndũ, nĩ wĩra wa Ngai. Twĩtĩkĩre tũtuĩke ũtana igũrũ rĩ wĩheani kũhĩtũkĩra indo iria Mwathani atũhete. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na kwoguo Daudi agĩthiĩ na mbere akĩrutĩra na akĩheana. Na ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, ũngĩtara indo iria Daudi aheanire kũringana na ndora harĩa arĩ thaa ici, Daudi aheanire bilioni 10. Ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ, nĩ tondũ maũndũ maya me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro mandĩkĩtwo nĩgetha twĩrutage namo. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aratuĩka kĩonereria kĩega atĩ nĩma no kũhotekeke gũtanaha, no kũhotekeke gũtuĩka mũheani nĩ tondũ wa kũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Mwathani arotũteithia. We own, own nĩ kwĩgwatĩra, atĩ rĩrĩa kwagĩa na kanya tũkegwatĩra kanya kau, nĩ tondũ rĩrĩa wegwatĩra ũndũ ona ndũngĩheana ũkĩnegenaga. Daudi aiguithĩkaga o kũruta, aiguithĩkaga o kũheana. Na ũndũ ũmwe Daudi akũranĩte nĩ maandĩko macio twathomerwo thĩinĩ wa Wakorintho wa kerĩ, nĩ amenyete atĩrĩrĩ, o ũrĩa ngũhanda itaganĩte, o ũguo mũgethere noguo gatagana. Na kwoguo kũhanda kwa Daudi ahandaga akauma verse 2 agathiĩ verse 3, kũhanda ategũtagania, ahandaga anyitithanĩtie. Na anga tũtiathomerwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, twerwo atĩrĩrĩ, atĩ o ririkanai atĩ mũndũ ũrĩa ũhandaga tũnini agethaga o tũnini, na mũndũ ũrĩa ũhandaga nyingĩ agethaga o nyingĩ. Rĩrĩa Daudi akũranirie ũhoro ũyũ, akĩmenya rĩu nĩ ihinda rĩakwa rĩa kuoya kanya kũhanda na njĩra nene, gũtanaha kwa Ngai, amu kwa Ngai ti gũte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa waigithia kwa Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mũtana kwa Ngai, gũcokaga gũtara hathara. Na Daudi agĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũratuĩka tana na iheo citũ na indo iria Mwathani atũhete, nĩ twanehenia tũgakinya handũ tũkona tarĩ gũteithia tũrateithia Ngai. No Daudi nĩ akũranĩte wega atĩ Ngai ũyũ ũmũhete, Ngai ũyũ aratungata, Ngai ũyũ ararutĩra, nĩwe mwene indo ciothe. Na kwoguo Daudi nĩ kũnyihanyihaga, Daudi nĩ kũgwagũaga thĩ, akera Mwathani, ĩĩ nĩ wega Ngai, nĩ tondũ we nĩwe mwene indo ciothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kanya gaka ũhete ga gũgũtungatĩra na indo ciakwa. Mwathani arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩkorwo nĩ twanakinya tũgatuĩka atana, tũgacoka tũkona ta tũrateithia Ngai mũno. Mwathani Ngai witũ arotũkũra, arotũthambia na atwehererie meciria ta mau. Mũhari wa 12, ũtonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we, na nĩwe wathaga maũndũ mothe, ningĩ nĩwe wĩna ũhoti na hinya, na nĩwe ũnenehagia mũndũ na ũkamũtũgĩria. Rĩu Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho na twakumia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ riri. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twanaheana, rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twanatanaha, na nginya tũkaigua ta tũrabatara Ngai atwĩre nĩ wega atĩ nĩ tondũ nĩ twamũrutĩra. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrona Daudi akĩheana kinya mũthithũ wake, akĩheana kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, agacoka akera Mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhe kanya, nĩ tondũ indo ici ciothe nĩ ciaku. Hĩndĩ ĩrĩa twakũrana ũguo, tũtirĩ hĩndĩ tũkagĩa na thĩna wa gũtanaha kũhĩtũkĩra indo iria Ngai atũhete. Na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani arogarũra meciria maitũ, Mwathani arogarũra mĩonere itũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũratanaha na indo iria Mwathani atũhete, tũtikage kuona tarĩ kũmũteithia tũramũteithia, tũtikage kũruta tũkaigua ta tũgweterera atwĩre nĩ mweka wega. Indo ici ciothe nĩ ciake, nĩwe waciũmbire na ithuĩ tũrĩ andũ ake. Kwoguo Mwathani arotũhe ngoro ĩna wendo ta ya Daudi, ngoro ĩrirĩirie o kũheana. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, thutha wa Daudi na atongoria aya angĩ kũheana, kũheana biũ, gũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩagaga, kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩendekanaga nĩ kĩondekanaga. Andũ acio marutire, manyitanĩire aya angĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩrauga marutaga makenete, marutaga mena wendo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo andũ acio magĩkena mũno nĩ ũndũ wa kũrutĩra Mwathani indo nyingĩ na kwĩyendera. Kiugo kwĩyendera thĩinĩ wa mũrango wa 29 gĩtinyihĩirie maita matatũ mana, nĩ gĩcokeretwo mũno, nĩ harerwo mũno ũhoro wa kwĩyendera. Na kwoguo Mwathani atũteithie andũ akwa thĩinĩ wa Ngai tuonage the fertile grounds. Kwĩraga andũ Daudi potential nĩ ũhoti, nĩ kũrĩ na ũhoti Ngai akĩrĩte thĩinĩ wa Daudi, na Daudi akĩrekereria ũhoti ũcio wa kũheana. Oro ũmwe witũ nĩ kũrĩ na ũhoti Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ mũĩ nyũmba ĩrĩa ĩkoretwo ĩtarĩkĩte nĩkĩ? Ĩkoretwo ĩtarĩkĩte tondũ nĩ mũgũnda mũnoru wĩ hau wetereirio arĩa megũthiĩ kũhanda, nĩkĩo ĩtarĩkĩte. Na arĩ korwo Mwathani nĩ egũtũteithia ta kanitha tũhote gũtaũkwo atĩ hau nĩ harĩ na mũgũnda mũnoru, tũthiĩ tũhande, na ũkĩhanda ũririkane o ũrĩa ũkũhanda tũnini noguo ũkagetha tũnini. Ngai nĩ wa ma, Ngai ndanyũrũragio. Ndũgeterere ona thaa ici ũguo tũrarĩma, ndũngĩhanda ũtigithũkanĩtie, ũhande haha ũguo ũĩ ũrũgĩte ũrũgĩte, ũcoke ũgoka kũũria karĩ kĩ gĩatũma irio ici ciciare citarĩ citainyitanĩte. We nĩwe wahandire ũguo. Kwoguo mĩgũnda-inĩ mĩnoru ĩrĩa Mwathani aheanĩte, ũgĩtanaha kũhĩtũkĩra taranda ciaku, menyerera mũno ũrĩa ũrahanda, tondũ o ũguo ũrahanda ũguo noguo ũkagetha. Kwĩraga andũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra Ngai nĩ akenagio nĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga akenete, nĩ tondũ ona Ngai nĩ mũheani. Wĩ mũcamo ũtathiraga, ũtanogaga, mũheani ũtairaga ngoro, mũheanĩri ũhingagia. Ĩni, ũcio nĩwe Ngai witũ, aheanaga atekũira ngoro. No ithuĩ rĩrĩa twatua kũheana, tũheanaga tũkĩiraga ngoro. We ũtũkĩtie ũ? Ngoro ĩyo ũraira ũtũkĩtie ũ? Na tũraina tũkauga mwathani nĩ mũheani ũtairaga ngoro. Mwathani arotũteithia ũheani-inĩ witũ, tũheane tũkenete, tũheane tũtekũira ngoro, tũheane tũtekũnegena, tũheane tũtegũcoka gũthiĩ ndundu cia ciũria nyingĩ. Mwathani ndakenagio nĩ ũguo, akenagio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũheana endeire. Tũkorania atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũhoti mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa rĩ, na nĩ kũrĩ na ũhoti mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku wa kũruta icunjĩ cia ikũmi, wa kũruta mĩhothi ya kwĩyendera, wa kũruta mĩhothi ya ngatho rĩ, ũhoti ũcio nĩ ũraũhũthĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire, ũhoti ũcio nĩ ũrekereirie nginya harĩa wagĩrĩire. Kana hihi ũngĩthuthuria nĩ ũrona ta ũtarĩ ũrakinya gĩkĩro kĩa ũhoti ũrĩa mwathani atũhete. Nĩ ngũragia andũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩngĩ, kũringana na ũhoti ũrĩa mwathani akũhete rĩ, nĩ sawa gũgĩtangathwo gũtirĩ irio thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩrĩa tũkoretwo narĩo. Kũringana na ũhoti ũrĩa Ngai akũhete rĩ, nĩ wega andũ arĩa magĩraga irio magĩũka makerwo gũtirĩ. Kĩu nĩ gĩaku, wĩcokerie ona niĩ ndĩcokerie. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ũtana na wĩheani kũgerera iheo na taranda citũ. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 35, hĩndĩ ĩmwe Ngai agĩta Jakubu akĩmwĩra ũhoro wa gũcoka Betheli. Na hĩndĩ ĩrĩa Jakubu acokire Betheli, kũu nĩkuo athire gwakĩra Ngai kĩgongona. Nĩ aigana gatagatĩ-inĩ gaitũ manakinya handũ magecokera ta Jakubu. Jakubu agĩaka kĩgongona gĩkĩ, augaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 35, reke tũigue ũrĩa augaga. Nĩ tondũ korwo twetĩkĩra kũgĩa na ũtana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩnini, gĩkĩ no kĩararamirio twatuĩka atana. Nĩ tondũ nĩ tũrĩgĩaga na itũmi nyingĩ, tũrĩkoragwo tũhana Daudi. Daudi aracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũhe kanya ga kũruta. Rĩrĩa rĩmwe twananegena nĩ ũrĩa maruta maingĩhire, Daudi arona kanya ga kũhanda nĩge tondũ nĩ aramenya ndahanda no ngagetha. Kĩambĩrĩria 35, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, thutha wa Jakubu gwĩtwo nĩ Ngai akerwo athiĩ Betheli, athiĩ agatũre kuo. Ndathire o gũtũra, ndathire ambĩtie o gũikara na kwambia gũkenera maũndũ ma kũu. Erire andũ othe atĩrĩrĩ, nĩ tũkuma gũkũ tũthiĩ Betheli nĩgetha thiĩ ngakĩre Ngai kĩgongona. Ngai ũcio nĩwe wandeithirie rĩrĩa ndarĩ na thĩna, na nowe ũtũraga hamwe na niĩ kũrĩa guothe thiaga. Nĩ aigana twanahũndũka tũgacoka Betheli ĩno itũ ya St Monica, tũgatuĩka atana kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, tũgatuĩka atana nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Atĩ Jakubu akiuga Ngai anatwarana na niĩ, anandeithia ndĩ thĩna-inĩ, ndanamwĩta akanjĩtĩka, ananganĩria Labani ndakae kũnũmĩrĩra rĩngĩ. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ngũthiĩ gwakĩra Ngai kĩgongona. Nĩ aigana kĩgongona gĩkĩ kĩngĩaria igũrũ rĩ mĩtũrĩre yao. Nĩ aigana tũtanaheire kĩgongona gĩkĩ ũtana na wĩheani kũgerera iheo na taranda citũ. Mwathani arotũteithia tũkinye hau Daudi akinyire ha gũtambũra atĩ ithuĩ tũrĩ agendi na ehĩtũkĩri mũhuro wa riũa. Mahĩtia marĩa twaneka nĩ gũikara ta gũkũ thĩ arĩ gwitũ, ta twakinyire kũrĩa twathiaga, tũrĩte tũkarĩa nginya mbegũ ĩyo ya gũka kũhanda, onacio nĩ tũrĩte. Mwathani atũteithie hĩndĩ ĩrĩa rĩothe kwagĩa na mũgũnda wa kũhanda, atĩ nĩ tũrĩhingũkaga maitho tũkamenya ũyũ nĩ mũgũnda. O ta ũguo ndauga, nyũmba ĩrĩa ndĩrĩkĩte tondũ ũcio nĩ mũgũnda. No korwo nĩ ũretĩkia Ngai nĩ tondũ wa gwaka, ũngĩũka na tairo box ĩmwe, tũririkane mũtumia ũrĩa wa kũheana hera iria igĩrĩ arĩ nacio. Nĩ tondũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra Ngai athuthuragia ngoro, ngoro ĩyendeire. Ũngĩũka na box ya tairo, uge ĩno ũyũ nĩ mũgũnda mũnoru na niĩ nĩ ndahanda mbegũ yakwa, na umagare nama nama no ũkagetha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ta rĩu athuri ndĩrona mena wĩra mũnene wa gwetha ndirica. Ũngĩũka na ndirica yaku ũguo, uge niĩ ĩna nĩ ndamĩhanda, na ĩno ũyũ nĩ mũgũnda mũnoru, kana ũyũ nĩ mũgũnda mũnoru, ũyũ wĩ haha. Ũke na mbegũ yaku, Ũkĩririkanaga atĩ o ũrĩa ũkũhanda noguo ũkagetha. Identify, wĩtĩkĩre kũhingũka maitho, wone mũgũnda mũnoru, uge nĩ ndahanda na nĩ ndathiĩ. Ĩ kana mũrĩmi ndahandaga agacoka akaumagara agathiĩ ageterera cimere. Tũtigĩũke tũhande thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ta Jakubu akĩhanda Betheli, tũtiũke tũhande thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twanaga kũhanda tondũ wa kwaga gwĩtĩkia Ngai. Tondũ mbegũ ĩyo mwathani akũhete nĩgetha ũhande, ũkeĩra wamĩhanda nĩ ũkũrarĩra. Ũkaga gwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũheanaga, ũkaga gwĩtĩkia Ngai wa kũhingia mabataro, koguo ũgeka mahĩtia manene ũkarĩa mbegũ. Narĩ ko Ngai ambambatĩria ikĩro cia wĩtĩkio thĩinĩ witũ, tũkauga nĩ tũkũmwĩtĩkia nĩgetha tũgakũrana mũgate na tũgakũrana mbeũ. Ĩ mũcamo ũtathiraga, Tanogaga, ũheani ũtairaga ngoro, Wĩranĩrio hingagia. Wĩtwo ũtanogaga, ũheani ũtairaga ngoro, wĩranĩrio hingagia. Tũkũgatha mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩake nĩ gĩgatũkinyĩra na njĩra nene. Tũhetwo kanya ga gwĩka ũrĩa twarutwo kana ũrĩa tweruta mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna maũndũ merĩ marĩ mbere itũ twanakinya hĩndĩ ya kũheana mũhothi. Twambĩrĩre na arĩa meharĩirie kũrĩha gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi. Angĩkorwo nĩ ũrĩhĩte kiumia gĩkĩ, nĩ wega ũke nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Tũkĩheagwo mbahaca cia kũheana iheo citũ ũmũthĩ nĩguo tũheanaga iheo citũ cia o mweri, Gift Sunday. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda mbahaca kũheana kĩheo gĩaku, no ũnengererio wĩke ũguo na tũkũrehe iheo citũ hĩndĩ ya mũhothi. Koguo kahinda gaka tũheo korasi, mũndũ ũrĩhĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi kana ũrenda kũrĩha, huu ni wakati wako. Baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani, ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, baba orege nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega mwathani, nawe ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Niĩ ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro, ngahoteka baba ũtukũ wothe. Ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa, hau niĩ nginyĩte wĩ Ebeneza. Baba, baba orĩngĩ nĩ ndoka niĩ gũkwĩra nĩ wega mwathani, ũnjarĩire metha yaku baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na ndungata ici ici ciauga nĩ ikwenda gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, mũgũnda ũrĩa wamaririkania atĩ ũyũ nĩ mũgũnda mũnoru na gũtirĩ wanahanda thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ akerira ihinda rĩa kũgetha rĩakinya. Kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi gĩtwĩraga arĩa mahandire na maithori, Ithe witũ wa igũrũ, tondũ nĩ meimire na makĩririkanao na indo icio nĩ ciaku, na makĩaga kũrĩa mbegũ ona mabatarĩte nĩ kũmĩrĩa, mathiũrũrũkĩirio nĩ mabataro mangĩatũmire marĩe mbegũ, no makĩiga nĩ mekũmĩhanda. Andũ acio nĩo mwathani ihinda rĩa kũgetha rĩakinya, Mokaga marĩ na manja, magoka makenete na makainũka marĩ na umithio. Ciugo ici Mwathani nĩcio ndungata ici iturĩtie maru haha irenda gwĩkĩra hinya igũrũ rĩacio. Thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩire ndungata ici. Thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ugĩte nĩ ũgwĩka. Thengio nĩ tondũ watũririkania atĩ we wĩ mũheani ũtairaga ngoro. Watũririkania atĩ we nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku Baba. Gĩtĩkĩre rĩu Mwathani ndungata-inĩ ici ũtuĩke mũheani ũrĩa ũtairaga ngoro, ũtuĩke mwĩranĩri ũrĩa ũhingagia kĩrĩa Mwathani andũ aya ũmerĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, kĩrĩa ugĩte nĩ makegwatĩra mwaka-inĩ wa 2025. Nĩkĩo rĩu twathĩrĩria atĩ rĩu nĩgĩkwambĩrĩria kũmarokĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciĩranĩro iria Mwathani ũmerĩire rĩu nĩ ciambĩrĩria gũtambũrũka ithiĩte na kũrĩa ndungata ici irĩ nĩgetha maciĩgwatĩre, tondũ andũ aya Mwathani nĩ mekĩra ũira atĩ we wĩ mwĩranĩri ũhingagia. Marathime magĩgũcokeria ngatho, na kũrĩ ũndũ wothe Mwathani ũtũmĩte moke gũkwĩra nĩ wega, kũrĩ ũndũ wothe Mwathani ũmekĩire makona umithio, na rĩu Mwathani magoka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Andũ aya Mwathani marathime oro kũmarathima. Andũ aya Mwathani ta ũrĩa wekire Jakubu ũromararamĩria mĩhaka. Andũ aya Mwathani ta ũrĩa wekire Jakubu atĩ ona ateng'eretio nĩ Labani, Mwathani ũkĩmũhitha na guoko gwaku gĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩake. Aya Mwathani mahithe, hitha wĩra wa moko mao, hitha umithio wa nda ciao, hitha maciaro ma nda ciao, hitha umithio wa wĩra wa moko mao. Na tondũ Mwathani watwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Marakai twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ Mwathani nĩ ũrĩtũgitagĩra. Rĩu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa andũ aya magwatĩte na moko mao kĩrotuĩka rũirigo rũnene rwa kũirigĩra wĩra wa moko mwao, rwa kũirigĩra biacara ciao, nĩgetha itikae kũrĩo nĩ memenyi. Iro mĩgũnda yao ya mĩthabibũ, mĩtĩ yao ya mĩthabibũ ndĩkae gũita kĩro ihinda rĩa gũciara rĩtakinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Andũ aya Mwathani moko mao maroaga kũhuna. Andũ aya Mwathani biacara ciao iroaga kũhuna. Andũ aya Mwathani kũrĩa mandĩkĩtwo wĩra maroaga kũhuna. Tũro matongetie, tũro maciarithĩtie, tũro mahete umithio, tondũ ũguo nĩguo twĩrĩire. Kũrĩ iheo iria manyitĩte irotuĩka mbegũ ĩrĩa rĩu mekũhanda thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, na ihinda rĩa kũgetha rĩakinya, andũ aya Mwathani ndũkanamahithe ndũkanamahithe ndundu ihinda rĩao rĩa kũgetha rĩakinya, na makanoka kũgetha na makanathiĩ kũgetha marĩ na ciondo iria magekĩra kĩrĩa magetha. Aya Mwathani ũromarathima, aya Mwathani ũromatua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmatua. Macerere thĩinĩ wa wĩra wa moko mao, macerere kwao mĩciĩ, marathime magĩũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, marathime makĩruta wĩra kuma mũthenya wa rũciũ, no meke wega. Aya nĩ twamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oregene ndoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani, niĩ ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Mũndũ wĩna kĩheo gĩake arũgame o harĩa arĩ. Gift Sunday, mũndũ wĩna kĩheo gĩake arũgame o harĩa arĩ, tũhoe twĩ hamwe nĩgetha tũhote gũcirehanĩria hamwe na mũhothi. Andũ aya Mwathani marũgama nĩ tondũ wa kũrecognize atĩ we wĩ mũheani, no mahete oro ũguo tũhũ. Nao mweri ũyũ wa gatano nĩ merirĩria gũkũhe, na tondũ Mwathani watwĩra wĩ mũheani ũtairaga ngoro, Onaya Mwathani ũmaririkane. Ciĩranĩro iria ũmerĩire kũgerera kũrĩ kĩheo gĩkĩ manyitĩte na guoko, ona kana kĩrĩa megũtũma na thimũ, mahingĩrie ciĩranĩro ciao. Kĩheo gĩkĩ kĩrotuĩka mbegũ ĩrĩa ĩkũgwa tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, ĩciare maciaro 100 kwa 100, 60 harĩ 100. Marathime kũrĩ mũthenya, marathime kũrĩ ũtukũ, marathime marĩ gũkũ town, marathime marĩ gĩcagi. Rathima wĩra wa moko mao no ũrũmie, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ. Rĩu tũrũgame ithuothe nĩgetha twĩharĩrie kũheana mũhothi witũ, tũrehe iheo icio twahoera, tũkĩina rwĩmbo Bwana asema. Bwana asema, nitume nani, nani nani atakaye kwenda badala yetu? Nani nani atakaye kwenda badala yetu? Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Midomo yangu ni chafu sana, uioshe kwa kala moto unitakase, kwa kala moto unitakase. Nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho we Ngai mwene hinya wothe, we mũheani. Thengiũ Mwathani tondũ wa gũtũhe na gũtũhe cia gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku nacio. Ci Mwathani twaruta nĩ tondũ wa wĩra waku, ciamũre na ũcitherie nĩgetha ithiĩ gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku ikorwo itheretio nĩwe. Ũrĩa othe Mwathani twaruta iheo citũ, twahoya ũtũrathime, ũrathime wĩra wa moko maitũ. Na mbere na Mwathani na gũtuoya ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha tũgũtungatage. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rekei tũikare thĩ. Andũ arĩa mũrathoma na ithuĩ rĩa mbere mũtigwo mũrũgamĩte. Inyuothe mũrĩ wenyenji, mũtikĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka, mwĩhũrĩrei rũhĩ. Matangatho marĩa twĩ namo gũtirĩ ona rĩmwe rĩgeni, koguo ndikwenda gũte mathaa mayo, ngwenda gũthiĩ o rĩa mũico nĩgetha ndĩmũmenyithie ũrĩa mwaheanire na ũrĩa mwokire mũthenya wa Sunday. Ũrĩa mwaheanire, andũ a media mũngĩtũtwara hau, tondũ macio mangĩ nĩ marĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra, na ũhoro ũcio no ũkorwo ũrĩ mwega. But as the media magĩka ũguo, nĩ tũkwenda kũririkania arĩa mũrĩ na andũ arĩa twĩtaga house manager. House manager nĩ andũ arĩa twĩhokagĩra mĩciĩ tũtarĩ kuo, andũ arĩa twĩhokagĩra mĩciĩ. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa gũka, nĩ muona mwarĩ andũ 700 kiumia. Wĩhũrĩre rũhĩ rwega nĩ gũka, ũcoke ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie, tondũ kiumia nĩ ngetana register. Koguo ũrore mũndũ ũcio mũriganĩtie, tondũ nĩ ngakũria kũrĩa arĩ. Koguo akorwo atarĩ kuo, ta rĩu wa Kariũki, ũnjũrĩrie kũrĩa wa Kamau arĩ. Ĩĩ, tondũ wa Kamau ũmũthĩ ndarĩ kuo. Mwarĩ wa ithe witũ, Susan, we ndũkaga gĩkĩ, koguo ndikwenda gũkũhe. Mwarĩ wa ithe witũ, ũnjũrĩrie kũrĩa wa Gacau arĩ, tondũ mũikaraga nake. Rĩu no mũhaka tũtuĩke our brother's keeper. Rĩu ũmenye aga gũka, we nĩwe ndĩũragia. Nĩ wa Kĩmani, yes, wa Kĩmani, ũnjũrĩrie kũrĩa wa Njeri arĩ. Yes, no ũcio ũngĩ, yes, wa Warũingĩ, ũnjũrĩrie kũrĩa wa Mũhĩa arĩ. Ĩĩ, rĩu andũ acio nĩ ndamũhe, rĩu mũmorie nĩgetha rĩu ũthiĩ ũmwĩre, kaĩ ũmenye niĩ kiumia nĩ ngenda kũrĩa, akorwo ũtaroka ũgakorwo ũkanjĩra ndũreka atĩa, ndũroka, nĩgetha twĩre Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũka. Ngũmwĩraga andũ arĩa mũrĩ na house managers, mũthenya wa Saturday nĩ tũgakorwo, kana department ya Mothers Union nĩ ĩthondekete mũcemanio wa house managers na andũ arĩa marĩ aciari mena twana twĩ below 5 years. Mũcemanio ũcio nĩ ũgakorwo ũrĩ kuo mũthenya wa Saturday thaa 8:30 gũkũ kanitha-inĩ. Koguo angĩkorwo wĩna kana ke below 5 years, angĩkorwo nĩ ũrĩ na house manager, ũkamwĩra oke. Magakorwo magĩcemania na ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Catherine Munyendo. Dr. Catherine Munyendo andiraga na twana tũrĩa tũnini, koguo nĩ arĩ kiugo angĩhota kũmera in line na kũrutithia kĩheo na taranda yake wĩra. Koguo mũthenya wa Saturday thaa 8:30, kĩmenyithia gĩkĩ nĩ tũgũgĩtũma thĩinĩ wa woro citũ ciothe, nĩgetha tũririkanie aciari nĩgetha meharĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ arĩa very practical mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mothers Union Committee. Kamĩtĩ ya Mother, tarũgamai. Mothers Union Committee, tarũgamai. Ũkai haha, ũkai, ũkai na mũke na iheo icio, ũkai na iheo icio. Nĩ tũkwenda gũcokeria kamĩtĩ ĩno ngatho nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mũthenya wa Mothering Sunday. Wĩraga andũ a service ĩyo ĩngĩ, bũrũri wa America na bũrũri wa Ngeretha matũraga mendaga gũcindana. Bũrũri wa Ngeretha ũgĩ celebrate Mothering Sunday mweri-inĩ wa gatatũ, naguo bũrũri wa America ũcelebrataga Mothering Sunday mweri wa gatano. Koguo nĩkĩo mũthĩ twĩna Mothers Day, tondũ bũrũri wa America nĩ marakũngũĩra mũthenya wa mother. Rũhonge rwa manyina matũhe kĩheo, rĩu mũtikĩmahe, matwarĩrei, matwarĩrei, matwarĩrei. Ta imagine gũkũ noguo, ũũ noguo kanitha ũrĩa andũ maheagwo iheo, kũu kũngĩ gũtiheanagwo. Ĩĩ, gũkũ nokuo kũheanagwo iheo. Ndũkona ona ũngĩthama, ona ũngĩthama ndũkona kanitha ũngĩ ũheanagwo kĩheo tiga gũkũ. Ĩĩ, rĩu athuri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twahetwo thogithi, rĩu ũmũthĩ tũtinaheo thogithi, twaheo njũgũ karanga. Nĩ ndũkuona ũrĩa atumia acio matwĩciria, nĩ nduona ũrĩa magwĩciria. Yes. Rĩu ũngĩcoka njũgũ icio ũgerere nacio he nyina wa Njeri wa Kahara, agũtukanĩrie na juice ya kĩgwa, rĩu wainũka wĩ mũkenu mũno. Gĩtugo wa Njeri, ĩ ũngĩgera harĩ we nĩ arathondeka juice njega mũno ya kĩgwa. Rĩu handũ ha gũthiĩ ũkĩgiaga, ũgerere ho ũnyue juice na kĩgwa ũinũke, ona ndũkũbatara gũthiĩ kũrĩa tondũ you have eaten a balanced diet. Mũtikĩhũrĩre Mothers Union Committee rũhĩ mũno. Thank you, thank you, thank you so much nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Rũgamai na igũrũ ndagĩka ĩmwe, akorwo maitũ wanyu arĩ muoyo, ona akorwo nĩ ahurũkĩte, kana we wĩ maitũ, twambe tũririkane a maitũ arĩa mahurũkire. Tũhoe Roho wao ũthiĩ na mbere o kũhurũka na kũhorera. Tũririkane a maitũ arĩa me muoyo. Ĩra Mwathani kaũndũ igũrũ rĩa maitũ ũcio wĩtaga maitũ. Egũkorwo ti maitũ ũrĩa wagũciarire, akorwo nĩ maitũ wanakũrera, maitũ wagũciarĩire mũthuri, wagũciarĩire mũtumia, maitũ wagũciarĩire ciana, maitũ ũrĩa wagũciarire. Mwana ũgwĩtaga maitũ, andũ magwĩtaga maitũ. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa maitũ arĩa othe twĩtaga maitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, arĩa mahurũkĩte ũthiĩ na mbere na mathiĩ na mbere kũhurũka na ũhoro, na meturanĩire hamwe na maitũ ũrĩa watũciarĩire mũhonokia, maitũ Mariamu. Tũgũgũthaitha Ithe witũ wa igũrũ, magĩturanĩra hamwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania mũrango wa 11, marĩ aira arĩa matonyete kĩhurũko-inĩ. Ĩtĩkĩra Ithe witũ wa igũrũ rĩu maratũthaithanĩrĩra mũcao wao na mũkayo wao gũkinyagĩre. Tũgũkũririkana a maitũ othe arĩa me gĩikaro-inĩ gĩkĩ na arĩa me kũraya, arĩa matũmĩte na arĩa manakorwo marĩ atana, makĩheana mĩĩrĩ yao nĩgetha ĩtũkue ithuĩ rĩrĩa twarĩ nda ciao, na rĩrĩa matũciarire magĩtũrera, magĩtuonia mĩtugo, ona magĩtũtua ũrĩa tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana maitũ acio othe arĩa me muoyo, makinyĩrie kĩrathimo gĩaku, o mahe wega waku. A maitũ manahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũrera ciana, amwe manathiĩ marĩ njaga na matarũkĩirwo makĩrera ciana ciao, amwe Ithe witũ wa igũrũ manariski mĩoyo yao nĩgetha marere ciana, amwe marokaga gũthiĩ ciĩbarũa rũcinĩ, amwe mathiaga mawĩra rĩmwe rũcinĩ tene na makainũkaga marĩ atukĩre nĩgetha mĩciĩ yao ndĩkanage gĩa kũrĩa. Aririkane a maitũ aya no meke wega, na arĩa marĩ a maitũ mangĩkorwo makĩgerera mahinda maritũ, amwe nĩ ũndũ wa gũthĩnĩka na mĩĩrĩ, amwe nĩ arwaru, na amwe ona nĩ maremirwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ ũndũ wa ũhinyaru wa mwĩrĩ, ona kana angĩ kwaga thayũ wa ngoro na thayũ wa meciria, ũgĩtũririkana ona ũmaririkane. Na ithuothe Mwathani rĩu ũtue moko-inĩ maku nĩgetha ũtumagarie na wega na kĩrathimo gĩaku. Kiumia kĩ mbere itũ mawĩra marĩa mothe tũkũruta tũkamaruta twĩ thĩinĩ waku. Ũtũtungatĩre kũrĩ kũrĩa guothe tũgũthiĩ, kũrĩ kũruta wĩra, kũrĩ kũhũra biacara, ona rĩrĩa tũgũkorwo tũikarĩte mĩciĩ, Mwathani ũtũrathime. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Atumia othe inyuĩ no inyuĩ mũrarĩa njũgũ na gĩkombe gĩa cai, koguo inyuĩ nĩ mũranyua cai. Athuri na anake mũthiĩ na wega na mwakinya kwanyu mũgeithanie. Atumia airĩtu harĩa nja hena gĩkombe gĩa cai mũnyue. Na mwarĩkia mũgĩthiĩ na wega. Nĩguo chairlady kana tiguo chairlady? Ĩĩ chairlady harĩa. Niĩ no nyende gũkorwo ndĩ wa matha nĩgetha ngĩage na chairlady ũranjĩciria toguo aramwĩciria. Nĩ ngũhoya chairman wa kama agĩciragia athuri o ũguo atumia marecirio. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũgĩe na wiki njega na mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Ũngĩmenyana na Jesu, ũngĩmenyana na Jesu, mũnyitane nake moko wona kĩrathimo gĩake. Ũngĩmenyana na Jesu, ũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu, wamũmenya, wamũmenya, ũkwendana nake kũna.